na aria makuire othe na okenda kuma bathi ino makorwo makigurarana gutwarwo thibitari-ini wa Mohoro na makuria marathie na mbere na kurigitwo. Mihango ya gukurana andu aria makuire no irathie na mbere. Highway involving two vehicles, a bus from Congo that was traveling from Congo to Nairobi, and a Nissan matatu that was being driven from Nairobi to Eldoret. And it happened that the bus was descending a hill, and the Nissan matatu was ascending a hill, and the driver of the bus lost control of the bus, and they had a head-on collision between the two buses. And out of that particular accident, I want to confirm that we have lost 15. We have confirmed we have lost 15 lives, 8 adults and 7 children aged between 1 year and 15. 1 year and 15 years. And again, we have 7 people who have been injured, and all of them have been taken to Mohoro Sub-County Hospital, where they are being treated. Others, about 38 of them, escaped with minor injuries, and they have been treated. They have been checked by the Red Cross personnel. Hai, na riboti yake ĩrĩa kĩhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ kũu mwena ũcio. Tũgĩthiĩ na mbere, ikundi cia gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ cigithingatĩte a Kenya gũkorwo makĩhĩmbĩria ũhũthĩri wa hinya ũrĩa ũtakoragwo ũgĩthũkia marĩa matũrigicĩirie ta biogas oro ũndũ ũmwe na solar kana makoragwo makĩhũthĩra indo ici amuma hinya macio matirekagĩrĩria rĩera thumu rĩa carbon kũrĩ rĩera na gũcũngĩrĩria ũthũkangia wa rĩera. Mwandĩki witũ Mathiũ Ndung'u arĩ na riboti ĩno makĩria. Ihinda-inĩ rĩrĩ thĩ yothe thiĩte na mbere na kũhĩtana na mogarũrũku ma ũcenjia wa rĩera marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria mbura ya munĩko na ng'aragu nene. Akenya rĩu morĩtio kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa mahinya marĩa matarekagĩrĩria rĩera rĩa thumu kũrĩ marĩa matũrigicĩirie ta methane na carbon. Rĩtana rĩrĩ gĩikio nĩ Moses Moya, ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kĩa Heart of Green. Apart from gũkorwo atĩ no tũgerie gũtheria rĩera na kuhudhira miti, turahimiza wa Kenya mapunguze emissions, the carbon emissions na even methane gas emissions, na icio cigwĩkĩka through ta rĩu okorwo nĩ andũ arĩa makorwo makĩhũthĩra coal makorwo look for alternatives. Moya na ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mararĩ kĩgomano-inĩ gĩa COP28 mwena wa Dubai augĩte mabũrũri marĩa matongu na marĩa makoretwo magĩtema itemi inene harĩ kũrekereria rĩera rĩa thumu kumana na mĩtugo yamo nĩ meheanĩte kũrutaga kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa makoretwo mahutĩtio na njĩra nene. Thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ COP28 nĩ kũrakorirwo na discussion ya the climate change, na ũndũ ũrĩa ũrothiĩ wega nĩ atĩ mabũrũri mamwe marĩa marakorwo makĩemite nĩ marauga atĩ compensation yao mangĩmĩka through gũkorwo magĩ-support ways of reducing the carbon ta njĩra ya mĩtĩ, ĩyo nĩyo ĩragwo through the carbon credits. Rĩu hau nĩho tũrahimiza wa Kenya aingĩ makorwo makĩ-embrace kũhanda mĩtĩ makĩria. Grace Rieno ũrĩa nĩ barothi wa biogas augĩte harĩ bata andũ kũnyihia mũtũmĩrĩre wa maguta ma ndithũrũ na betũrũ na ikĩro nene amu ũhũthĩri ũcio ũthiĩte na mbere na gũthũkia ozone layer ĩrĩa ĩgitagĩra mĩrũri ũgwati ya riũa gũtũkinyĩra. Ũhũthĩri ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthũkia mũno the ozone layer. Korwo twaririkanaga tene mũno rĩ, rĩrĩa climate ita-affectĩtwo mũno he handũ wakoraga nĩ hauraga no ũmũthĩ ũgũtiuraga, and this is because andũ nĩ marahũthĩra mũno indo ta diesel na fuel na makara. Indo ici ciothe cigathiĩ cika-affect layer ĩrĩa ĩtũmaga riũa rĩtigakorwo rĩgĩtũmũrĩka mũno, na layer ĩno yathũkio rĩ yũkaga ĩkanjia gũthũkia nginya tĩri witũ, ũgakora nĩ kũragĩa drought, floods ciĩkuo, ona kwaura kwĩna floods mũno. Ria thiĩte na mbere na kũria mbeũ njĩthĩ makorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhĩmbĩria mogarũrũku maya na njĩra ya gũthundũra mahinya marĩa matarĩ na ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Na nĩ ndĩrathiĩ na mbere na encourage young people, kana nĩ tũrathiĩ na mbere na gũsensitize young people ma embrace technology ici tondũ nĩo mena capacity ya gũkorwo very innovative tondũ nĩ marathoma. The other thing
ni ko sensitize farmers metikire ku move to green energy mareithie muno handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Matthew. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera. Tũthiĩ na tũikare kũu kaunti-inĩ ya Kiambu na kũrĩa gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ orĩtie aruti a wĩra a thirikari ya kaunti ya Kiambu matigakorwo makĩhinyĩrĩria na gũthagathagia mũingĩ mũno makĩria hingo ĩrĩa marathiĩ na mbere na kũrogota magoti, kũrĩa Kimani wa Matangi amorĩtie gũthikagĩrĩria mawoni ma mũingĩ na kũruta wĩra na ũrũngĩrĩru. No na gũkĩrĩ ũguo Kimani wa Matangi nĩ orĩtie mũingĩ wa Kiambu wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũruta magoti na nĩgetha thirikari yake ĩkorwo ĩgĩkinyanĩria ciĩranĩro ciayo. Ari hamwe na maminista na maabitha angĩ a ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu kũrĩa motungata kũrĩ mũingĩ mendekithĩtio gũkinyanagĩrio na ũrũngĩrĩru. Gavana wa Matangi nĩ arutĩte mũkana kũrĩ maabitha kaunti wa kwaga gũthagathagia mũingĩ makĩria harĩ ũngania wa magoti, ũndũ ũrĩa augĩte no ũkinyanĩrio hatarĩ nditimũrano. The guys in uniform, this is not a license for you to go and practice what you learned in Kiganjo if you went there, to whip people and clobber them with rungus and whatever. It's not a license for you to go and drag women on the street and kick their mandazis in the air. We are saying when you go there, even enforcement itself has got a sense of discipline. Ningĩ harĩ ũngania wa magoti, gavana nĩ arutĩte mũkana wa kũrũgamia wĩra abitha wothe wa kaunti ũkũnyitikana na mahĩtia mothe megemaini na ungumania harĩ ũngania wa magoti kuma kũrĩ mũingĩ. Ukichukua mandazi ya wamama hata mulete hapa kwa headquarter, siwezi uza hiyo mandazi nilipe license. This person that we are charging for a single business permit will pay us, and he should be informed that he has not paid for his single business permit. But on the other hand, has his garbage been collected? My vow is that, fine, you do it, you get away with it, lucky you. The time when we cross paths and, you've chosen to go that way, then I have also chosen to go a certain way. Mafitha no mahoetwo guthikagiriria muingi na gwikagirira mawoni maguo matura-ini mothe niguo gutaukagirwo ni mathina maria mamegie na uria mangigia na nja. Mipango ni mipango zenye zimetolewa kwenye kinywa cha wananchi, because tunaenda kwa ile tunaita public participation. Tunauliza wananchi, nyinyi ni mahitaji gani, ni mambo magani mnaona inafaa kufanywa na sisi ambao mmepatia jukumu la kuwa serikali. Kaunti no eranĩire gũtigĩrĩra mĩtaratara yothe ĩgiĩ mũingĩ ta ũthondeki na ũkinyanĩria wa bajeti, gũthugundwo kwa mawatho na maũndũ mangĩ megiĩ mũingĩ makinyanĩrio kũringana na mawoni na wendi waguo, handũ hako makinyanagĩria na kwĩhũra gĩthũri. Ndio iwe ipate nguvu ya kisheria, tunapeana kwa assembly, na assembly sasa inaifanya jukumu la serikali ambayo sasa inakalia kiti kutimiza. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Thangi Bataru, na tũgĩthiĩ na mbere rĩta njĩra ya gũkũũrana oro ũndũ ũmwe na gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rĩu thirikari ya kaunti ya bunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yugĩte atĩ nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria kũiga keheri-inĩ mbeca cia gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩkũũrana oro ũndũ ũmwe na gũkũria iheo ciao citiganĩte. Ndeto ĩno ĩhithũrĩtio nĩ speaker wa bunge ya kaunti ĩno ũrĩa ũĩkaine ta mũrĩmi mũteti mũrĩmi hingo ya igongona rĩrĩa rĩraharĩrĩirio nĩ MCA wa Gathingiri rĩa gwetha iheo cia imwana nini. Andũ aingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ marĩ na iheo ngũrani, ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na arĩa matarĩ marakũrana iheo iria marĩ nacio, arĩa macikũranĩte nĩ makoretwo makĩgunĩka nacio na ingĩ makahota kwĩrũgamia kĩmũtũrĩre kũhĩtũkĩra iheo icio. Na kumana na ũguni wa iheo itiganĩte, rĩu mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ megũkorwo na mweke wa gũkũrana iheo ciao thutha wa bunge ya kaunti ĩno kuga nĩ gũkorwo ĩkĩiga keheri-inĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga mĩhang'o-inĩ ĩno. Arĩ igongona-inĩ thukuru-inĩ wa Tembere rĩrĩa rĩraharĩrĩirio nĩ MCA wa Githingiri Benson Ngahu, speaker wa bunge ya Kirinyaga augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkũguna aingĩ. Nataka kuhakikishia vijana wa Kirinyaga kwamba serikali ya kaunti ya Kirinyaga tutaweza kuweka pesa taslim
ya kuweza kusaidia hii mambo kama hapa, na tuweze kuwatafutia kazi na tuweze kuwasaidia kujimudu kimaisha. Leo tulikuja hapa kwa sababu wa malengo mawili. Lengo la kwanza ni kupeana vipawa vya wana youth, na ya pili pia tulikuwa tunataka kuhamasisha kupitia vipawa vyetu, kuhamasisha vijana kuhusu madawa ya kulevya na upungufu wa akili. Mubango-ini uyu wa Jivunie Talanta ni undu atongoria ya maugite ni ukunyita itemi inene hari kwariria mbeu njithi ingi na njira ya kumathara kuma uhuthiri-ini wa dawa cia kulevya. Daniel Mureithi, mutongoria wa ingi bunge-ini ino ya Kirinyaga, akioria mbeu njithi kuiyukia mweke uyu na metikire kwiyumiria na njira nene. Wanayuthi wetu kwa jumla watulie, waache mambo ya kutumia pombe, madawa za kulevya na mambo ya betting. Juu hizo mambo ni zenyewe zinaleta shida kwa na youth. Juu wao wanafikiria especially wakienda kwa betting, wanaenda betting wakifikiria huko ndio pesa watapata, pesa haraka, pesa inakuliwa, unakuta mpaka school fees. Mzazi anakupatia pesa ya school fees, unaenda unafanya betting, pesa inakuliwa, unajiua. MCA Benson Gahu akiuga araharĩrĩirie igongona rĩrĩ kuona nĩrĩkũhe mbeũ njithi ingĩ mĩeke ya taranda itiganĩte, kũrĩa ningĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kwarĩra mĩbango mĩrũmu ya gũthara mbeũ njithi ingĩ kuma ũthĩ-inĩ wa kamarĩ, ili tuweze kusave ama tuweze kuondoa ama kujulisha vijana wetu na wazazi wetu mambo ya ulevi, na tuwajulishe ulevi wa aina yote ile ni hatari kwa taifa yetu ya Kenya, pia kwa community. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Haya, twambe tuingĩrĩre mbara cia kĩũteti na gĩkundi kĩa MCAs thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kiambu. Rĩu nĩ morotete mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa nĩ kĩrĩa werĩkanĩte gũthiĩ na mbere na kũregana na ũtongoria wa gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi. Amwe a MCAs aya maugĩte atĩ Kimani wa Icũng'wa akoretwo akĩmahũrĩra thimũ angĩmenya atĩ nĩ maranyita mbaru wa Matangi no mone ũrĩa mekuona. Jamaa thirikari-inĩ ya Kiambu nĩ cioete mwerekera mwerũ na thengia mageria ma gwetha kĩhonia. Riboti cia ica ikuhĩ rĩu ikuruhanĩtie mũmbunge wa Kikuyu Kimani Icũng'wa na mageria ma gũcema ũtongoria wa Kiambu akĩrĩkana nĩ aragera kĩene MCAs arĩa manyitaga mbaru ũtongoria wa gavana Kimani wa Matangi. Na father ndakũra ti njuko tondũ ũrĩ oha ngĩkũhũrĩra thimũ ngĩkwĩra wĩra wa gũtinda ũrũmĩrĩire gavana werĩ nĩ ũndũ wa nda yaku handũ handa cia mũingĩ ũyũ kahinda gakinya aya andũ nĩ mũkonana na waya nĩ makana tima aje ndarũmĩrĩra gavana tondũ rĩu rĩ maendeleo gwitũ nacu nĩ ararehera mũria meho. Igongona-inĩ rĩmwe Icũng'wa nĩ arutire mĩario ya kũmeneria MCA wa Nacu George Kimani ĩrĩa rĩu yambũrũrĩte njikanĩrio ya mĩario. Father nĩndagũkanirie na no kũgũkania rĩngĩ mbere ya andũ aya ndĩmũkanie kandi kamũkanie ndĩmũkanie kandi kamũkanie kũnyitana nacio marathiũrũka makĩnu magate nĩ ndĩroya bara ngarehe gũkũ wĩrĩ aya andũ a Nacu ũkwenda andũ arĩkũ tiga gũkũ nathi kana tiguo tondũ mũhĩa thimũ we nĩ ũra intimidate niĩ ngũkũ intimidate gũtwa. Mwena-inĩ wake MCA wa Nacu Father George Kimani augĩte we ndarerira kũnyita mbaru tabarĩra cia gavana amu ũtambũrũkia wa mahinya thirikari-inĩ cia matũra kĩwatho mwathĩrĩire eke guo. Mĩaka yakwa tiyo ya Icũng'wa mwanyita hii na rĩu agĩkorwo na ngakĩiganĩra tondũ angĩkorwo nĩ ekũruma Uhuru rĩ arume gavana rĩ acoke ningĩ hau aime gĩtĩo magavana marĩa mothe manoka rĩ akakĩmbĩria na Kavogo arĩ mũru, Nyoro aroka arĩ mũru, Waititu arĩ mũru, ũyũ arĩ mũru, egakĩrĩ ũrĩkũ? Harĩ MCAs 86 76 maranyita mbaru gavana wa Matangi, rĩu amwe ao makiuga Icũng'wa nĩ abatie kũmahe gĩtĩo. Patrick Garuya nĩ MCA wa Gesha Tigoni. Kwĩna andũ maraheo makĩria ma milioni 100 gũ-control no matira control. No gavana witũ arutithia mbeca iria ahetwo nĩ county wĩra andũ makambia manegene. Na ithuĩ gavana tũkwenda gũkwacua mwaka ũyũ tũgũkũnyitĩrĩra
waingira irima tukaingira, wathie matuine tuthie, wagura parachute tugure parachute. Githe itigu andu aitu indo ciakwa cia kuruta wira thiini wa county itiri na Kimani wa Icung'wa. Indo ciakwa ciina gavana uyu, indo ciakwa ciina gavana uyu, na ndenda gukwira ona wanuma ugu wanuma na wajinura mbere ya andu akwa anacu aria thure ni ndigagucokeria. Bara cia MCAs na utongoria wa Kiambu ikoretwo ho kwa ihinda o nginya munini wa president Rigathi Gachagua kugea na giikaro na MCAs, no riu kuroneka ta kihumo gia cio kireyarira munjukaniro cia MCAs na mubunge Kimani Icung'wa na Wamatangi ironeka kwambiria tafarini cia thirikari ya county na thirikari nene. Giribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Haya, thegio Mwaura, tuthie na mbere. Ukungwiri wa maumirira ma kigeranio gia KCSE na kiria kirarekereirio muthenya wa ira no urathie na mbere na kuria arimu, arutani, arutwo oro ndomwe na aciari mathiete na mbere na gukungwira maumirira maya riu megukorwo magieterera ciana ciao cikorwo cikiingira thiini wa ma university. Nyambura wa Kirumba ari na ndeto eno yigi ukungwiri uyu no ria urambiriirie muthenya wa ira. Thukuru nyingi kuma mwena wa Thika ni irandikithirie maumirira mega kigeranio-ini kia mwaka wa 2023 gia KCSE kuria ingi arutwo maregwatĩire grade cia A ona thengia wa mathina maria macemanagia namo magithoma. Imwe cia thukuru iria irekete wega ni thukuru wa Thika High kuria arutwo ana marari na grade ya A guku na wangi 28 makigwatira grade ya A-. Naguo thukuru wa secondary wa iritu wa Karibaribi na uria ni wa gikiro gia county ni umwe wa mathukuru maria marerutanirie muno kuria arutwo ana maregwatĩire grade ya A na wangi maregwatira grade ya A-. Akiaria hindi ya gukungwira maumirira maya, murutani munene wa Thika High augite thukuru uyu ni ungirekire wega makiria no muhinga munene ni namba nene ya arutwo. Ni turageire na improvement ya transition to the university from 70.1% to 78%. Haria ciana 351 ira qualified to go to the university out of the 450 candidates aria tura prepare for KCSE. Mwena-ini wake murutani munene thukuru-ini wa Karibaribi Faith wa Wira augite ona thengia wa thukuru uyu gukorwo wambiriirio miaka 6 mihituku muhinga munene ukoretwo ari namba nene ya arutwo. We are very happy because we have registered results we have never registered previously, that is an A- and an A- and we are very proud. Ihinda-ini o riu mumemba umwe wa bodi ya thukuru ucio Francis Kuria nioritie thirikari ikirire gwaka thukuru makiria niguo kunyihia muhihinyano. Na kuo mwena wa Kayole family itiganite ni iranyitanire gukungwirira maumirira mega ma kigeranio gia KCSE thutha wa arutwo aria maraumite thukuru-ini cia Meru High, Buruburu na Precious Blood gukorwo mekite wega. Ni maugite ati ona thengia wa gicigo giki gukorwo gigikuruhanio na ciiko cia wikinae kuri na arutwo mari na uhoti wa gwika wega. Kaunti ya Embu, Eric Macharia kuma thukuru wa Moi High ni umwe wa arutwo aria marekite wega kuri aregwatĩire grade ya A. Ningeenda kurutha course ya medicine tondu ni monete andu engi ni marateseka muno na morwaru mengi engi magatura mwivoko tondu wa gutura ndagitari akwigana bururi iri uyu. Na kuo mwena wa Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga kurari na gikeno arutwo arutani na aciari magikungwira uhotani wa Brian Muthuri uria urari murutwo thukuru-ini wa anake wa Kianyaga na arahituka na kwigwatira grade ya A-. In school I used to be disciplined, no sign of indiscipline, but I used to cooperate with my teachers. I even congratulate my class teacher, Mrs. Karani. And God helps me. I would like to join University of Nairobi and pursue a bachelor's degree in medicine. Giribotera Kameme TV, Gitau Nyambura wa Kirumba.
Aya na nä ndeto njega naguo thukuru wa mathomo ma ugendi wa utalii gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi no ũthiĩte na mbere na gwethera arutwo ao mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja ta Ngeretha oro ũndũ ũmwe na kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Ũũ nĩ thutha wa thukuru ũyũ gwĩkanĩrĩra ngirimiti na gatagatĩ ga gĩkundi kĩa wandĩkani kĩa GR8 kĩa EM Home Holidays na kũrĩa arutwo marĩkoragwo na mĩeke ya gũthiĩ kũruta mawĩra matiganĩte mabũrũri-inĩ maya ma nanja. Mũikarĩri wa utalii college David wa Matsi augĩte atĩ gũkinyanĩria na rĩu makĩria ma arutwo 400 nĩ mathiĩte nja. So, and by engaging these two great institutions from UK, there's Highlands College and GR8, we are simply implementing our agenda as an institution. So we want to thank them with the team leader Lima Den, because by so doing we'll be creating opportunities for our graduates to work in the UK. So learning and innovation is a priority, also putting the community first. So we partner with organisations who share those same values and dreams and aspirations. And so together with Utali College, we want to enable staff and student exchanges, sharing modern, sustainable learning practices using technology, and research, looking to the very best internationally. We are getting into partnership with two important organizations from Jersey, UK. One is GR8. We are getting into an arrangement whereby they are supporting our alumni and employing them, and we are grateful to them. It's been 4 years of many of our alumni who found jobs in the Jersey island, and for us as a college, we stand proud to see them blossom and also to be ambassadors of the college internationally. Now, the reason we find the Kenyan support and offering so important and valuable is that Kenya is a great nation. It's full of fantastic people. The fact that the English is first language is supports our need and our clients' needs. So we want to work more with Kenyans because we believe in Kenya, we believe in Kenyans, we believe in Utali, and we really feel that they are a preferred partner for me moving in, and we hope to welcome many more Kenyans into the UK through our many sectors in the near future. Na riboti yo niyo gũtũithĩranĩria mohoro Gitau mũrero wa Kameme TV nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra mũthenya wa ũmũthĩ. Mohoro mangĩ nĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thaa 1 cia hwaĩ-inĩ horo ũndũ ũmwe na thaa 3. Kwa ihinda rĩrĩ ngũkwenderekithĩria mĩarahũko mĩega. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo na tũgũteithanagia na wagaki. Kwa heri. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hii Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate furaha ya kupiga stori za mwaka. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Oiga nyambata ni nongombata, oiga jikoro ke nongodie, nikere ungo kararie. Ahoya mare makiambelelia, nigebarelia kogodhaira, kai wako ukajigua. Demogore, na thakame ya Jesu, ukavadi. Aya, amna Go TV stream. It's free. Go TV stream iko mkononi na ni free. Download Go TV stream app for free. Uenjoy live TV na shows kama 8. Download and watch later anytime.
anywhere. GoTV Stream iko mkononi na ni free. Available to active subscribers. GoTV, love it. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Tuko tukiandia na ageni akwa tugokorwo agikwira Kimani wa Mwangi na kuma kule mwena wa Mohoro ngwiraga Nairobi ni gwetha mbeca na nigetha tukorwo tukimenya ona horo igie tukimurika maundu megie githomo tuhana atia bururi-ini. Twina wakiri Gicuke wa Rifathi kuma kule mwena wa Nyandarua ni muteti na ni mundu wigatu kiama-ini kia na Kenya no tukorwo tukiania meri matatu mege maini nginya na ciegi uteti ni tondu igwa nwambia kuririmbuka kuri otene ni kwanza Azimio ndiye kana ni irathia hanene no tukorwo tukiaria maundu macio no tukwambia cia githomo. Karibuni sana. Asante sana. Kimani kwero te kule Mohoro ni juni athire thiguku. Gwitu gutiri na uru na pole muno ni turokeirwo ni mutino wa bara hare handu hetagwo Kibunja na undu uria tungiuga no twirire family iria cituikite affected ni mutino ucio kahora muno na